Mujere ka fundraising. Andu maraihura kanitho maroka. Maihura marahotha ngiri ciari ngiri 30 kanitha muihuru muno. Yes. Mikora ikingira thiini wa kanitha. Ikiwa twaheana ndagika ithatu mbeca ciothe muigire haria kigongona-ini oko ndu kwenda maundu ni matatu. Yes. Oko ndu wenda guthi matuini. Mbeca iria ciarugotiro after mikora ya iari yoire mbeca ciothe gukiria mutungatiri kimwe nyita mbeca uthi na mbere kugura kiwanja gia kanitha. Yes. No mbeca iria ciarutirwo ciari milioni 3 mikora na honokine ya mari athingu. Au no aruta wira. Romeyo uthingu na cioko. Hau ni amangiro ni ahonoku. Hallelujah. Tareka muthikiriria aikare hau agigiciragia twina Apostle Dr. Anthony Ngaruiya gukuri kwa Muoroto FM utukonde wogoshi na no tuthiete wega na Ngai wa mwakorathime na gwike wega undu uria ndrenda nawe ugithi na mbere na guthukuma niguo maundu maku makorwo mari mega riri nirio ikereka ria muthia amuriu gikirekio gicibao kia muthia koguo nawe ugikire kio ugikorwo ukiona kindu ingira kure kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wekire 760202 wetio account wekire demo emu na wetio amount wekire shilingi 99 andu 15 aya digetie shilingi 10,000 andu eri aya digetie shilingi 50 na mundu umwe agikorwo kiumagara na shilingi 100 maundu maku makorwo mari mega. Apostle. Yes. Thengio muno na ndrono kigeithio muno na andu aingi magakinjira ngugeithie no ageithio ni Kefa Kinyozi kuria Naivasha. Mundu uretwo Kasabuni Simon kuria Makongeni. Mundu uretwo kate muthomeretwa Barbarian. Onake mitambo-ini Francis Mugera wa Nyakihai mitambo-ini Njogo wa Matara ari mitambo-ini ayu ni ihinda riega akawangare wa metho kuria miharata rauga atiriri. Yes. Ati akora mikora yo ngihonoka ngikorwo imihoke kumuno kanitha-ini nema ikuguo ni kurega maregire kurutira grace yo nyumba-ini ya Ngai. Yes. Maithi kumirutagira maundu-ini ma by the way no tumahuthagira gwitagia mohothi nona whether grace yo yes. no makamihuthira the long way nema so adu agarwa metho twakugeithia wikore miharati yes. Ari member of parliament. Yeah, na tukagicokeria na ni mutungatiri tumeta akore riu na ikuru. Amen. Na tukagicokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Amen. Tumatiriri andu aya makirega makiwa tutithirira ha. Yes. Na ni ndenda kwira mundu wa Ngai mundu uyu andu aya kire mambire kuregana nakio ni rejection ya andu yao ya kwimena tondu koni memenire no ri andu mamoyaga tondu koni memenire no ri andu mamatuaga no ndumwe mukristo ahotagwo ni ngoma naguo ni wakuonio ni toho no wakuonio hero bato inagatiriri tena na rwimbo rutiari rwega kana mahoya mare uigwa Rafaeli akihoya ri mwanginya tuguko studio ukaiwa ati oi mwathani toka mbere yaku o ithui githegethege toho mutheri ucuru tari ucukari akahoya maundu nginya onawe kariwa ati onako wi nduri Ngai wi mundu ri anga ndungihũthĩra mũndũ ũyũ tondũ mũndũ ugie nĩ gĩthegethege tũhũ mũtheri-rĩ atĩ niĩ ngombo ya mũndũ anja o niĩ tũhũ ndakatheri-rĩ onawe ndũngĩhũthĩra ndaka tondũ nĩ gũkũhaka gĩko nema koguo-rĩ he mũndũ wĩmenaga akenyerara tondũ wa harĩa ekora eringithanie gĩthomo na andũ arĩa angĩ eringithanie na kanitha iria ingĩ okorwo nĩ ndungata okorwo nĩ mũirĩtu eringithanie na arĩa angĩ nĩ ahiku na mena mĩtũrĩre na nĩ magacĩrĩte na karega kwiyenda akenyarara andu aya kindu kia mbere mekire ne kurega kwenyarara thini wa miturire yao makirega kwimena na kwenyarara andu ingi kiria gitumite mathire na mahuke na rucuru ruharagane ne kindu kimwe tu kwenyarara na kwimena na kwihagira bata andu ingi mana koma hana Mephibosheth no andu aya Ngai ona makimenyaga ni arwaru ona makimenya matire rucuru wao ona makimenyaga andu ni mamamenete ona makimenyaga andu mena ona magitaraga ona marakwa tondu murimo wa mangwari wa gutinukanga ona moyo guo makihenda o enyewe na koguo mundu wa Ngai nigithe ndugakwire hau uri na ndugathirire hau uri aba wiyende na rikio Biblia yuga atiriri enda mundu uri ungi
ta uria ki wende to uria wendete angikondo ngiyenda ndukaheni mundu ucio ngi ni mwendete aba wiyende uguo hana utari wira utari rucio rwaku utari kioneki utari uria hana wikionje kana gitumumu kana githua o haria hothe urathikiriria wiyende he muiritu anyandikira hana ndamuiguira tha muno aje atiriri na nigukuonia message yo ni thimo eno engi aje ati watumwo ni Ngai ni tondu wako ndatinde ndimenete umuthi ngwiraga ndukanemene ni undu wa mundu na ndukanenyarane ni mundu wa mundu tondu komaganda ya mundu nema na gutiri mundu wakagia riua akaria thari gwake ukanira Dr. Njoroge na tiga kanire mundu gwitwo uria etawata wa waya munyiri wa waya ati ukauga reti kwara kiria kingenagia ni uria Ngai atumbite ati kiria kingetuconorithia muno no nda peke yake nema no Ngai ni ahithire nda ati Rafaeli arire mukurugucu no rauga arite nyama we ureire kiria githeri kia noe no uroneka wina riri uri ungerire njunga gutu ta mwari wa ithe witu cio urenda ngumu utuku bana pesa sana amen Ngai witu ni atuhithire ndukanemene ona andu marutaga tambi ni kuri marutaga gocuru ni kuri marutaga kanjoka ni kuri marutaga kanjohi na kuri marutaga kambia we yonde ukari urutite geria tu ona wagambia rutaga winako yeah